Ile ngai. No rete ka we mundu nomo. Urahia na thakame no kahia na maniuru utakumenya. Nirona ntako higo ngai agituika ne kuhitha uthio wake. Ini ningehitha wakwa. Tere nginya ri kuhitha ati uthio waku. You know sometimes. Kora mone gweterera. Kora mone gweterera. Tere nginya ri kuhitha. Tukora kare uthia hithite tondu. Oke mwetire wa mweta. Kogo ri wekite o. Egiteo. Kole okigire ka ukimwita. Egiteo. Eni. Ndakore. Ndakore ukimwita. Ukigire ka. No. That statement is misplaced. Nginya ri kuhitha uthio waku. Ngai ngahitha uthio wake. Is only that no urire. Tondu mibango ya mundu ri tio mibango ya ngai riu no kimurie ni nginya ri gukihitha uthio waku we no ti ati ni kuhithekite ati kuhitha hithite not literally is not literally ni kuga ati ngai ndirakuhoya unjokerie ihoya riri riakwa unjehererie kigiriko giki riu and you know that us the way we have been created we are people of weak faith. Yes. Sisi tunakuaga na imani kidogo sana. Na nikiona kaundu ringi gatina hinga. Waikia moko. Na riu wagikia moko uhoro ucio naguo gwagitiganirio kuria fairo-ini nduko fairo gucagio gacoka gatiganirio kuria ni kugucitio is only that ndina koro yakinyira munene wena weka ate aikia moko ituraga kakaundu kamwe ugitanwo ri wiguage haria gugitanwo Helen Muthoni gaeta gwata Mase Muthoni ndu gugitana guku thiini uria wina kuria ja akiuge eho thitiguo present katiguo ngionaga nigetha gwiki ati gukoneka mwitani akona gukoneka ndukiri kuo ukaigua atiriri return this the owner is not there eka wacokio wena ugathie na guku kiuga ati ngai ni ahithite uthio wake Rathikiriria mahoya maku. Rathikiriria kia mahoya maku. Ithuĩ twendaga maũndũ instant. Instant coffee, instant pizza, instant what. Tondũ nĩ ũrĩrora wone. Maica ma mũndũ rĩu mendaga maũndũ instant. Pale hapo. Ũndũ ũrahanĩka hau. Yes. Tũtiendaga gũkora jamu. Aca. Tũtiendaga gũkora barabara ĩ theru. Instant. Ũndũ ũcio rĩu ũkũhandĩkĩre na ũhinge. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũigua ũiganĩire. Ona hĩndĩ ĩyo kĩrĩguo ũigua andũ makiuga atĩ nĩ kĩama. Yes. Nĩ kĩama. No kaũndũ kegucĩtie ũguo. To them is not. It's not a miracle. It's not. Ati utorete hoete wira ni uthiete interview igire ithatu inya ithano. Yes. Ati hare konekera ndukauga ni kiama. Asa ti kiama. Kiama ni guthio wone mucio wira ni ndaruira. Kau kawira. Kundu kugweta kugiginyana. Kundu kugiginyana. Utakiri wabici taingirite na utakiri munene itonete. Ti munene itonete. Na turale ingi. Na ngwiraga atiriri. There is no way that you're going to tell me ati tugene kakandarathi tuge uretha gukana kuria kungi ukue kamanjika ndanyita yes ukue kamanjika nduikitie kindu muhuko nditiguo na rucini uhoe you know contradiction yo iguru muno situ advice hiyo tunafanyaga hivyo ndio ngakara ngimwonagia uria kuri ayo la tunafanyaga hivyo wathie gakandarathi hena handu renda kawira nitiguo rucine mukanyitana na mutumia waku moko mugetana ugacoka ugekira ngirigana muhuko ugathie riu we ohana Paulo uria woragaga akristiano agathie gakoneka you are not a believer Abozo mukanyitana ucokia ngatho na ndio urekiri ati ni uranyorothire moko mandu you oiled na tukarikanira
wona kare mbeca ire tika kare wo tondu uri uranyorothire koguo na gatika kurihwo ni uranyorothire kigege kamanji kamukoya ningi utware kanitha-ini na ukanyorothe kanitha-ini riu nigetha uhinge Ngai maitho wega proper wacokaga ni nginya ri ugutura uhithite uthio waku ndaguthaitha he ngoro yakwa kihuruko Ano ni batestaga Ngai muno atiriri no nginya uthie na mwena umwe unaenda na pande moja nwanyita okorwo rĩma na 100 mũhuko ri we tiga ũtinda ũgĩte na igũrũ we uthie ukanyorothe maundu tondu Ngai ti Ngai wa ungumania we wachana kushinda ukitana huko na wona ciaima ri tiga ũtinda ũkĩoya imwe ũtware kanitha-ini aca ko nĩ gũtinda ũkĩgeria Ngai na no mũgerie na neke ati tatiga ndire guthomera uria Ngai ekire mundu etagwo Ahabu yes we even heavens themselves conspire yes we ciuria ikiuranio no guthie nwanyita tondu Ngai riu ni anogirio niwe riu nginya iguru rio renya rikorania no guthie kuhenereria Kata ni iguru riroranio guo tingicoka ngiona giti-ini kia unene ngigua Ngai akiuria no guthie kuhenereria muthoni na hakandikwo wega muno roho omwe ukiuga nendie nguthie tondu tiare umemchosa ni wikite ati muno ni umugeretie muno ati wina 100 no nyitete cie muhuko no gacokera mutumia aku munyitane moko mukahoya no anyita ugacoka ukauma wathie kindu kia mbere wabici ire uraingira ri ni kwamba kuneana igana riu tondu ni murakiaritie uria gwika riu wira wa Ngai uma uriku riu hau aingirie kati nigetha ndukae kuruta igana riu ricokere yake wira wake uma moko uramuingiria ungumania-ini riki na Ngai ti mungumania no muthoni Galatians 6:7 yugaga atia we ndo uria yugaga no reo guku wetereire mundu Ngai akurathime na muthuri yugaga atia mutikehenie Ngai ndehenekaga o mundu akagetha kiria handaga thoma na githungu be not deceived God is not mocked for whatsoever a man soweth that shall he also reap rĩu githomo kiu na githitikiigana ndukana tinde ũgĩkua wako ũrakua mbeca ũgakua mbeca ti ũtinda ũkĩra mutumia aku mũnyitane moko mũramwĩta oke one mwathie gwĩka mũramwĩta oke one Ngai ndũrona nĩ ngeretie hakwa ngeretie kĩgia gwĩteithia ũrerirwo ũthiĩ na igana maũndũ mathiĩ thuru noguo ndeka wathiĩ ungumania ngwa mbere thiĩ mbere Ngai ũnyitĩte igana wathiĩ ungumania bribe yes nigetha ũhĩtũkio nginya kũrĩa we Ngai oya ati ndwagu gukorwo ũkĩhĩtũkio tondu gĩtũmi kĩa ũkue igana nĩ kuga atĩ hena kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ ũngĩ aheo tiga we koguo rĩu wathiĩ kũhinga irathimo cia mũndũ ũngĩ cia nĩcio wathiĩ kũhingithia na mũrungũra do not be deceived God is not mocked maundu maya na ndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ na no ngũcokera o haha nginya na hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ maganu-inĩ andũ amathiaga tiga ũtinda ũkĩhoya aca tarĩu ũraingĩra Airbnb na rĩmwe nake ti mũkaguo ũrahoya mũhoe nĩkĩ ũreta Ngai event-inĩ cia caitani wanĩrĩire nda cia caitani ureta Ngai event ya caitani yako wale mgeni wa gĩtĩo Ngai yakora mgeni wa gĩtĩo wacha kucheza hiyo mchezo bwana ndukanyitwo nĩ mũrũme ekana ũkuĩre kũu athuri aingĩ nĩ matigakuĩre kũu Ngai ndeithia ndakuĩre kũndũ kũrĩkũ ndakuĩre kũndũ kũu do not be deceived mutikehenie Ngai ndanyũrũragio Ngai ndekaga atĩa
Njororagio ewe rege tinda gukiugaga ngaciathire cia ikurukire ngake maundu ni mathiete wega ningaguthomera maandiko macio probably next week ma mundu gwitwa Ahabu wanogia Ngai ri Ngai ni etanaga ona ni agucokaniria mucemanio kuria iguru wa muno tondu uturite urutite maundu moru nginya akanoga na mekutumania tondu Ngai ndaga gutumanira mundu ni agutumanire na tondu atumanaga na njira nyingi ni atumanaga na njira nyingi nigetha ugie na kindu gitagwo realization tondu ona ndendete gikuo kia mundu mwihia riu agutumanire mwico akaiga no guthie riu kuhenererio nigetha turikie nake Ahabu arikiirio nake muthenya oro ucio iguru ria tungana ria tunganire nake ngathia uge wa Mikaya wa Imra tondu ni arathiirwo na kirwo ni Mikaya wa Imra ati we wona wathie ucoke wi mwe ukanjita kang'ethe na akegira muthamaki ucio mari nake kamundu ganithiri kwirire kandathagirwo maundu moru kandathagirwo maundu moru he never came back yeah he was killed so he handu ungikinya utindage hau akokiuga ucoke uge ati Ngai ikarite ukihora akwihithiire terehithite uthio wake anduri rimo kona maundu maingi andu makoro kwi maiciria mangi ukithikiriria uigue tari wana na ringi na ringi if you go deeper ukona ni mana wana mutheri tondu riu ri ndirakira ngeciria gwaku ringi ni kuri muiritu wa wira na ni arihagwo na andu acio magiuka ona kwandikwo mawira macio ni kuri mokaga na kindu gitagwo iroto ciao koguo mwiritu ciao kakaiga atiriri ndandikwo guku ri mucara uria ndiraheo ri I'm going to save ni undu wa rucio kana ni undu wa gwikona ni kuri moka nigetha ona magirithie ithomo ciao ukaigua mundu aiga atiriri ndandika ona no njigua ona guku kaigua mundu aiga atini ndandikitwo wira wa nyumba mwaka umwe gisave gicokia gicokia thukuru riu he uru no nducio ni hari problem na riu ungikiandika mundu ri oke athukume gwaku miaka iri ri acoke ime hau ringi athia kaige biacara ri ina wiri ri we na kuo gwaku mwambie kugia thina ri no uge mundu ucio ni warakuire nyota ya gwaku na andu makoragwo uguo niki tondu uraigwa mundu akiramentia akaigaga uyo ndiari beba nyota ya kwangu ya na njira iriku ate aima kuu ndogo muthuri wake afutirwo wira kana biacara ikigwa na kenethire kiambiririe tu maundu twake na tugi-succeed okora mundu ucio by the way athire akiambiririe biacara ya perfumes kana akiambiririe biacara ya nguo or something like that and she's doing very well goko uguo mitandao-ini and then you start saying wewe hau ati no wakuire njata yaku ira no ukaigetia thuri makiuga ni atumia ati hinya muthuri konge oro wa njata he hinya muno mwanake kwandikwo wira wa maid hinya hinya na mostly ona wanaigua na makiandikwo kuu ri ukaigua mundu gatiriri ati uyu arokire araugire arenda guthukuma miaka iri na arauga arenda ndimuigagire matigagirwo uraigerwo nia arenda ndimuigagire ni miaka ya 80s igagire ati ni arenda ati ni athomeire wira wa beauty arenda ukahingura saloon atia no wani maizi mundu mwire ati jirangare muigagira indo wacoke mahitania mwira ungui ari watiendaga ona ni mamenyire kuhingura account ciake cia bengi wamuikiria gaikia na nyamo na thimu uraigirwo mbeca niki wagite no coka gukuririo makuriragio gathuka mutwe ona ni coka kunegenera na guku social media kuga mutumia ucio ni agutunyire kana family yo ni agutunyire ithe ndukuona no riu thina ni atiriri my question is simple tondu riu ri ni mundu rakira kauga atiriri ati muiretu ucio ri ni kama ni alibeba hiyo nyota ya hiyo familia au maguo riri athire maundu makiambiriria kuharagana makira mo nginya ni kwandika mundu ungi muiretu ungi wa wira
Katukire ndagika imwe nĩ ũndũ wa family iria iragerera maũndũ-inĩ ta macio. Yageria gwĩciria, yageria kũnyitithania rĩrĩ. Mũirĩtu wa wĩra gũkorwo mũmwandĩkĩte, acoka we ona nĩ amwĩraga ena kĩoneki na nĩ aumagara nĩ athiĩ, then inyuĩ aumagara athiĩ mwambĩrĩria tũmaũndũ twambĩrĩria kũhĩngĩcana. Amenya harĩa mũigaga njata cianyu athiĩ nacio. Kalera Ngai wanyu. Amenya nĩ ha mũigaga. Kũnĩ ndathama mahoya maũndũ kana maigue. Amenya harĩa mũigaga njata cianyu, ekĩra mbagi agĩthiĩ. Ĩyo nĩ scapegoat. Mũrethe, nĩ gacĩra mũretherera. Gakũheana itũmi cianyu. Na kwani wewe uamini na nguvu za giza? Hapana. That is why you see. Wewe mdhoni umeona mwenzako amini nguvu za giza hapa? Ozi wako ya Njata. Leo tira boruga ya karago ya hiro. Ya ndoa. Leo ndio kwandike to bitata hivi. Njata karago ya iko ya hiro. Nyona ari indo cia maundu ma njamba. Niko titindanagira no horo cio ni. Oro wako ya Njata ri. Wewe ndio igwa mutumia na ukahoya. Ureko? Etagwo Pastor Ben. Akiuga Njata nĩ ciagwo. Ona keregete kũhunjia kĩhunjio kĩu. Ona kĩhunjio ona hunjĩria kũ niĩ ndingĩmwĩtĩkia. We waigire na ndũthikagĩrĩria kameme. Ndingĩmwĩtĩkia. Akiuga Njata nĩ iraigwo. Oya Njata yakwa karĩ we nĩwe wahete. Aje sasa. Simwambie Kata ukweli. Siu mzee pia ukweli huyu. Atirere, because dikwesi ndio tũngĩikara nawe haha. Yes. Ati nĩ tũcamanagia haha. Nĩguo. Tũthiĩ twĩrane tũrute kawĩra handũ. Nĩguo. Ati ũcoke gũtuĩke ati twarĩkia kũruta kawĩra kau njugage ati ndwaire Njata yakwa. Na ti mbia wandunyire. Atirere no ndĩmĩia angĩkorwo nĩ njũĩ kũiya. Atĩa. Rĩu hau akũiya rĩ. Atĩa tanjĩra ona mũirĩtu ũyũ gũkũ andĩkĩtwo uma rĩ. Aire Njata ĩrĩkũ ya kana atĩa. Niki athire nakio. Athire na riri wa nyũmba ĩyo. Atĩa. Rĩu hau tio mũndũ agĩthiaga kwa arĩa mathomithanagia kũiya Njata ũgathomithio. Ndũwe ndũrĩ ũrakinya hau. Wewe CBC. Etagwo ke grade K. Ũtarĩ ngirete nginya grade. Etagwo KG1. Ole KG1 kũu nĩ kuarĩ. Kĩrathi kĩa Njata wĩ kũu. Kĩorĩa Njata ciagwo. Hey, ona no tũhũrĩre Pastor Beth. Asa ndikwenda kũigua cia Njata kũiywo. Nĩrĩgĩte kũhunjia kĩhunjio kĩu. Ndikwenda kĩhunjio kĩu. Icio ihano iria ciatoka enda kuzimu. Ũnyitĩtwo kanua. Eni. Na wakayũrũka. Ũkerwo no iyo imenda. Ũkarigwo atĩrĩ kayaingĩrĩire kanua. Egethia kuzimu kayaingĩrĩire kanua. Basi rĩu kĩa Njata ndĩkĩringithanagia na kĩhunjio icio. Niĩ ndĩretĩkania na mũtumia ũcio hanini. Atĩ nĩairwo. Njata ĩyo nĩ akurire mũirĩtu wa wĩra. Kwanja nĩ mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũrakua Njata ya mũciĩ ũrĩa kũrĩa andĩkĩtwo. Atĩa. Rĩu hau atĩa nĩho tũtoĩ. No egagĩa na support o ũmwe. Atwĩre Njata ũrĩa ciagwo. Ota kũmenya ũrĩa Njata ngwĩcia nĩ ithiaga. Ingĩmenya ũrĩa ciagwo rĩ. Ciũkĩiyĩte. Nĩkĩo toĩ. Ona niĩ ndingĩũkaga gũkũ ndinde ngĩruta wĩra ũyũ mũnene wa gũtheka. Nĩkĩo toĩ. Ingĩiyaga mũndũ o ũmwe mũrata wakwa. Nĩkĩo toĩ. Aceke wa Kanji. Ĩyo ona no korwo nĩ njie tiarĩ. Mũndũ nĩamenyaga ya mũndũ mũiye ndũkamũiye rĩngĩ. Atĩrĩrĩ ona no korwo nĩ no kwagĩrĩ kũndũ kũnene igũrũ wa hau. Kana ya Buceri. Kana ya Buceri kana ya mũndũ ta Martin. Wa raw material. Ya raw material nĩ yaiyirwo. Ĩyo nĩ thiu. Ire nenda kũrũgama rĩ. Ngwĩcia Njathiri no athire nayo. Ĩyo nĩ athire na Njathiri. No ngenda gũkĩmenya nĩgetha rĩ. Nĩ ũndũ ũngĩkĩra mũhũthũ mũno ũngĩkĩhũthĩra kũiya Njata. Kuma atĩ hĩndĩ ĩyo. Mũirĩtu ũcio athiĩ. Maũndũ ma nyũmba ĩyo. They started going down. Yes. Yeah, their business went down.
And even making ends meet became a problem. But the girl is doing very well. No, it was just a coincidence ate ihinda riria mutumuri tucio atwire ni aguthie niho mathina mao ma coincideire. Ithuĩ twĩna mũthoni twĩ mũirĩtu ũcio nĩwe wathire na njata ĩyo. Ona mũthoni nĩ ũhoro wa Wùici wa njata. Njata nĩ ithiaga na igue ũrĩa kĩhunjia ndarauga njata nĩ ithiaga. Ndungata ya Ngai yugĩte nĩ yugĩte. Well, turahunjiraga, don't just agree. A question. Ask a question. Ati nĩ tũkũria ndungata ya Ngai tũkũmĩũria ciũria. Tũkũmũria. Oka higo ngene ngamuria. Etagwo atĩa? Pastor Beth. Kata namba yake makoranĩrio ũhoro wa njata na kũu. Tigue anjire iyagwo atĩa ndahota. Ũrangĩũria njata iyagwo atĩa na kana ngũndatũrania. No waire. Anjire. No ngĩmenya kana nĩ cũkũra. Nairobi. Nĩ atĩ mũndũ etagwo cũkũra. Okorwo wathire nayo. Who knows? No ũndũ waringanire atĩ ihinda rĩrĩa mũirĩtu arathiĩ kwambĩrĩria maũndũ make na waya make na Miss Fortune kau. Acha. Kaũndũ kau gakĩmakora ihinda rĩu. Ndoka ngũrehere ũhoro rĩu wambie kũhe opinion yaku. Tarwe woka na ũhoro ũcio. Nĩtirie ndakũrehera ndeto. Ndĩrenda wewe ndawe uma gĩthomo-inĩ kĩu kĩa njata. Ndiende kũu thĩiniĩ biũ twĩna Pastor Ng'ang'a. Twĩ kũu thĩiniĩ biũ. Mũndũ nĩ amenya mũirĩtu ũrĩa arandĩka. Kana mũici wa njata. Kana mũici wa njata. Gũthiĩ ũkaigua arahingũria biacara ya matatũ. Na inyuĩ mũratuĩka hoi a rwĩga. Nginya ngari mũrarĩ nayo mũrendia rĩu mũrathiĩ na matatũ icio. Mũratuĩka hoi a rwĩga. Na nĩ athire. Ngiri 10 mũramũheaga 10 ũkaigua nĩ agũra matatũ mũkarigwa kamatatũ yumaga 10,000. Nĩ tondũ akuĩte njata yanyu yo. Arienda naye. This is it's very spiritual, you never understand. It's very spiritual. Mukenda gũtũiya nĩguo mũtwĩraga. You can't understand. Very spiritual. Mũndũ akwĩra ũguo menye nĩ kĩndũ arenda gũkũiya. Te mũndũ nĩ iya njata yaku. Arienda na nyota. Nĩguo nginya pastor Ezekiel kiuga. Akeria ũhoro wa nyota. Ũcio ona ndaragia maita merĩ atamĩgwetete nyota. Una nyota irienda. Na rĩu kwanja wĩna examples irũgamĩte. Ndakwĩra. Cega wa Kanji. Nyamũ nĩ thiu. Martin Waro Matirio. Nyamũ nĩ athire. Karango. Nyamũ nĩ thiu. Ĩrĩa tigarĩte nĩ ya Samido. Arona ona nĩ thiago. Anga nĩ kũithaithĩte. Nĩ arĩa mbĩigĩte nĩ amenyire nĩ ciagwo. Njatacia Mansaimo na Kata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa HUMUKA. And that one statement was very powerful. Which one? Nĩ maica tũrarĩa na wachuhia ndĩingate. It is allowed to be desired. No. It's a very, very true statement. Yes. And naramwĩra wega kwanja rũrambĩrĩria wega mũno namũria atĩrĩrĩ. We nĩ thaa cigana icio ũtarĩ ũrainũka gwaku no ũrenda mũkaguo twĩ mũcemanio ũrĩkũ tũreka nawe rĩu. Ũrokire o hwaĩ-inĩ nĩtũrĩkanirie. Na akamwĩra wega aramũrania nĩ maica tũrarĩa nawe. Niĩ ndĩ Njui ya nja. Nĩ maica tũreka atĩa? Tũrarĩa nawe. Wacuhia ndĩingate. Thiĩ he the next. Yes. Very blunt. But it should be like that. But even the question should be no tamenyaga ũguo. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkũ ũrabatara kwĩrwo. Ũcio umĩte South Korea. Kana ndĩtimo gũkũ. Yes. Na nĩũĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa maajabu. Ta unaona mũthoni ũyũ mũtũraga nake haha. Ũyũ mũtũraga nake haha. Ũramwĩra I love you. Yes. I love you. Ũmwĩra I love you. Ai. Ũkiuma haha gũkinya gwaku. Egũkorwo gwĩtĩtie airtime. Na mũtũraga nake haha. Nĩatuĩka mũrigo wakwa. Na tene tũikaraga wa wega. More than anything. They are very high expectations. Yes, atĩrĩrĩ. Kabe ũtathiaga na gũkũ ũgakora andũ mũtũraga nao. Andũ ũkoraga kũu irabu-inĩ rĩngĩ ona makĩnyua. Mũthenya ũrĩa na rĩngĩ ona nĩakũgũragĩra. Mũthenya ũrĩa ũkamwĩra yes. Nĩguo aririkanaga meko yake ndĩrĩ gas.
uyu aramwira wega openly. Yes. Todo love today you have to create transactional. Yes. Yes, there has to be exchange of something. Na Nokia, it should be this brand, by the way. We igereire mundu na we igereire gwake. We ogaikara gona amwona hau. Ni maisa manyane maisa ndiraria nawe ni. Wona hau da. Oke chuya hanini oguo. They got it. Hatiri odoke. On to the next. On to the next. Because that's the true reality. Yeah, the modern world. Yes. Oguo niguo kuri. Na even the question should be, tareke twari uhoro wa mawikaraga thindegua. Nditiguo. Niguo ikaraga na mutumia waku. Kuri kuo koragwo thindegua. Nditiguo. Yes. Kia mobire. We mundu nginake uthia gwake kou. Arado ake mobile mekoragara. Asa magira kani kai twakorwo ni mundu uragithio gwake. Kori wa ndongo ndako. Darakare. British. Ona kede akare. Atondo do ni example. Bada kugatore eta wata muthuri uteta gavana wa Gatundu. Mundu weta gwata o gavana wa Gatundu. Weta gore gavana wa Gatundu ni mundu gwitwo uria Ngobia. Keni. Etu uteta gavana wa Gatundu. Auta kuga andu acio ni moka muno. Tuhende igite uguo. Aya, kiana na mebli. Aya, wikaraga thi. Atucoke ukiria. Kia mobi. Ucoka kia mobi. Enda kurakara ni marakare. Tucoka kia mobi. Aya, rephrase. Oikaraga. Thindegua. Kou ne kuo mutumia na nyina ciana ciaku mari. Nditiguo. Yes, ni kuo komborete. Ukomborete kou. Nditiguo. Yes. Ukiuma Nairobi to ne kuo rutaga wira ri. Ne gwiciria weciragia. Kana ukugera Kiambu Road. Kana ukugera Kamiti. Nditiguo. Macio nimo meciria maria weciragia. Yes. Ugigakinya junction ire haria kiria muthaiga ri. Ukoragwo mutwe waku ugiciria atia. That should be the question. Yes. Yes. Tondu menya uri ni ho wahukagira. Umenya kana ngoinuka gwakwa. Yes. Kana nguthie kuria kwa Njui anja. Yes. No eno agukomba kwiuria kiuria. Ni ko expensive. Yes. Aiko we mundu nomo. And most of men are abnormal. I'm not saying that. Hey junction ye haha. Amuthaiga. Imuthaiga. Akuingira Kiambu Road. Yes. Na Thika Road. Nditiguo. Yes. Wewe kaima wabici ri. Tuge ona waima Kijabe Street ri. Ugigakinya junction ye ori. Ujafanya hesabu? Ya umenya wathie Kiambu. Yes. Kiambu wathie kuona u. Yes. Expectation ni ire koko. Wathie. Na uricoka kuma atia kugucoka riu ucoke riu thindegua. Nda no tucokere rwimbo ruru. Ni undu wa umwire tu ciaraiga wacuhia nie ndiingate. Koguo kira gikuigite Kiambu ni ki? Ni uhoti waku. Ni uhoti. Ni indo. Yes. Ni mbeca. Kira gikuigite thindegua is very different. Yes. Because how do you utoro waku na maisha maku mari? No koro no hage wendo. Yes. No hena maundu mangi dipa gukira mbeca. Yes, gukira mbia. No guku. Guku tu ni urerwo. We ungichuhia. Ni uguo. Yes. Koguo indo ciaku nicio iratuma onerwo kamweke. No ugigakinya kiria ni hodorori ugigakinya riu haha junction ini ri. Andu akiria mombanaga ku hako ni kwa Nyeri ya tumori junction ya ha agisagi Nyeri reto ke kai Nyeri town ri okere odie King'ong'o kana ate oigara mukuru ini Kuri kira it must be very expensive. It's very far. Very King'ong'o kana Gatito. Kana ale scooter. Ni kana scooter. Scooter at least unu hena meci ya kifahari au. Yes. Na urutaga wira ha. Urutaga wira Nyeri town. Nditiguo. Hau kuria kwa thitima. Kou wirie. Ule mutumia waku umuigite haria scooter. Nditiguo. Yes. Nigetho thie King'ong'o hakiri koragwo igikwira atia. Tondu that should be the question. Tondu King'ong'o guthie wone andu aria mohetwo ri. We wagira kina kou.
Ulicoka drive all through. Uhitũkĩra ningĩ njĩrĩ taũni. Ũrĩgetha ũke scooter. Etha ũinũke. Akiri ciaku ikoragwo igĩkwĩra atĩa nawe ũrĩa mwĩnake nĩ njui ya nja wacuhia eingate. Maindi yaku ikoragwo igĩkwĩra atĩa. Tondũ maũndũ mamwe nĩ maũndũ funny. Yes. Yes. Some of these decisions by they are supposed to be made by drunkards. No hindi ndũnyuĩte. Wakorwo waimba wabici na waruta tai waiga. 5. Na waruta tai. Amĩkia mũhuko wa igoti. Mũndũ ũthiĩte. Nĩahoria. Mũndũ athiĩ kuona. Kĩũria tũroria no kĩũria simple. A very simple question. Yes. Now that you are headed there. Na wathiĩ mũndũ nĩoĩ biũ na we nawe nĩ ũĩ. Nĩ maica mũreka atĩa? Mũraria. Nĩ maica mũraria. No thikũ ithiange. Yes. Ucoke rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũgaikara ũguo ona no wega na no let me tell you. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega gũikaraga mũndũ ageka mathabu. Unakaa chini unafanya hesabu. Yes. Ukona maica maya mũraria rĩ marahũthĩra financially toro igana atĩa. Quality time yaku. Emotionally. Na nawe rĩ nĩkĩ ũraruta hau. Na harĩ finance ũtarĩtegia finances. We. Yes. Ndũĩ balance sheet yo ndĩrĩ ya balance. You are overstepping your mandate. Oh, I'm telling them she's the one who has started it. Oh yeah. Ela ciake hũthĩra. Tio wapia ndeto icio nĩ tũciroka Mũrang'a. Niona nĩ nyuma no ũhoro ũcio. No. The balance sheet. Yes. We'll never balance. Yes. Tondũ ona wakati ipostaga loss. Kira. Ipostaga loss. Mwana wako ingiria. Ipostaga loss. Ne kwenda by the way mũndũ athikagĩrĩria rwĩmbo ta rũu. Na nĩ ũkwenda tũkarũhũraga hĩndĩ ĩrĩa tũkaririkanagia tũkarũhũra makĩinũka. Thaa rĩa mbere. Nĩ kũrĩa atumia na mũthuri makorwo makĩinũkania thaa icio nĩ rwega mũno. Mũtumia akarora mbere ũguo mũthuri akarora mbere ũguo anyitĩte steering. Mũthuri ona angĩgũthwo steering ndangĩreki amenyitĩte na macu ciake ciothe akĩũragia rũgathira rĩ. Akamũtumia aikarĩte aramũrora ũguo ta. Aramũrora. We atĩrĩrĩ atĩ njui ya nja. Nĩ njui yangĩ ya nja. Mũkagu arakũhũrĩrwo kamũra mĩcemanio. Wacuhia njĩke atĩa? Kwanja ũrĩa warangeria. That's very blunt. There is nothing. It is transactional. Yes. It is business. It's and about what I'm getting from you. Yes. Mweno mwe no nginya lose. And it is for small pleasures. Yes. We should end up forgetting. Tigero ngota ku describe wega. Ona kana wandike handu. There is nothing. Yes. And you are there spending your hard-earned money. Yes. Buying gifts. Imwe nĩ cia gũkonia andũ aca. Uyete bia ta icio coke ciarwaru. Ciarwaru ucoke mũndũ. Ciroka mũragaga kwĩra uma. Ĩkĩ ũreka gũkũ na ndĩ njui ya nja ndiĩ. Aya. Kaende. Nitoene maetia gũkwenda wĩna mũciĩ. Nĩ waikirie ndoa no etiuma na thamaki. Gũtirĩ ũndũ ingĩekire na ndarĩ mũbataru. Wanengereirie kĩande ngĩũmba kwĩitũrũra. Niĩ ndĩ njui ya nja. Ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku. Nũkĩra mũkaguo atũma wa twaku. Nĩ maica igĩtũra rĩa wacuria ndĩingate. Sikiliza. They will never learn. They'll never learn. Yes. These men will never learn.
Arero inokera. She must be a very good side chick. Who is telling you, you know others who milk you everywhere. Yes. And they let you go. As you get to ana okuna dole bia. Very sad. Emotionally, physically, financially, psychologically. Yes. You are milked. Soka kurekerio inokere. Twena arume magurete nginya ciea na broti. Na leo mukoporoe. How sad. Azoka gote agakirwo ni ungi. Tura ugaga watura muhiki ngania. Tirire tutionete. Kuo. Tutionete. Na mona mawira ko makaigirwo mawira. Mawira matakaya. Wahenererio kenererio kigurira muthoni ngari. Agicoka igute tondu yandikitwo ritwa-ini riake ri. Riu omionaga na mwanake uria mendugu riu ni otwarithagia nyamu iyo. Mebara. Mwitukanaga nayo. Nawe ugetha kioro hau. Wendece. Wenda ukaendece. Wacemania nayo. Gariro ndio muhiki wakwa. No. Uria nie wa makirie pio na ndamuiguireire tha pio thiini wa muturire uyu. Na nikio njugaga game ono ti game njega. It's a very bad game. Yes. Na no ti every Tom Dick and Harry. Acha. Ni mundu waguriire mundu kia handu very prime. Yes. Hindu ari na tunyamu. Tuindo twake. Akimugurira kia. Nanyita. Na akimwandikithia. Na hindu ari kamacio mothe we. Ndari gwake. Wanyita. Ndakite. No agicoka muhuko. Haria gatagati ka kiria ka junction ya uje utana kinya nginya ruiru na githiro kiona micio agitwo ku cia icio cie ku. Akigora kimugurira. Wele na kere okura mukoporo-ini. Agiteo. Tagikatia. Agiteo. Muiretu akiona mundurume onge wagiraga njohi kuma na nja ikaheanirio horo atia inani. Ndamenya no. Megwa kumenyaga andu acio barare makirwa. Ucio nake agiaka. Nake agiteo. Njui aja. Ema isamurare na mundu ucio. Wachuhie ke atia? Eigate. Agatigirwo kia. Agatigirwo nyumba. Na agikinyitie hau no giakirwo area ndugikota na matakaya hau. Niki riu kingi arabatara. Ora ka arabatara kumuinukia gwake maita maiga no mugurire ngari. Yes. Agikona ni na matakaya ri. Na ni mwatongana na mundu ucio na ni wakiona ni kiki kiega ri. Na agikona wakinya nginya kugura kia. Na wi gwake ri. Ona tiga kumugurira ngari. Mugurire kiatu. We omuinukagie. Yes. Kuria kiinukite atakite. We nawe no woka no amwakira. Nditiguo. Yes. Ona tiga kumugurira ngari. Tiga na ngari. Ni athiage oro uguo no weka atia? No amwakira. Moka macemania na Kata. Nditiguo. Ndamuinukia gwake. Wona mori njega wa minukia kwayo no ndiri ngari. Ukora kugura ngari rikiwe. Kugura ngari kwani we nikubafu na mlagani. Mundu ena gwake. Yes. Na ni wona neri eriku. Yes. Na muci uria urekanite utamanitio hau. Wa milioni 20 na. Ta imagine. Na gakari tu babe gari tu ya one name. Ona tu ane bwana no mwiraga ukamwandikira cheki agathie kuya ngari kuria kuci. Ya milioni 3 ino hari ino irakiumire. Ino new model. New model. Kana thia na CX80. Athia eneyo. Ayo gateo. Ukuma ureu akahikia muiretu mwenzake. Ekoru. Oi. Ekoru muthuri. Ekoru. Na no mundu akenda guguta gutiri kaundu kaigano tu ndungihota kwa piru agikorwo ni mani atuite ni gugute ndungia piru
Tugati ndakugurire kia. Ukigurira kia tondu wanguragira kia ni tondu gwaku ni waguritwo kaigania. Wangurire kia ni kindu wire andu. Hiyo wakati ulinitumia mimi wote. Ndukanagerie. Ndukanagerie muikanirie ciugo. Ukurutwo njaga. Ndukanagerie. Let her be. Arume mataraga roses. Arume mataraga roses. Taru nora. Ona tha ici. Tondu mpesa njiguaga o muthenya transfer bilioni ya kazigana. Kindu ta 85%. Yes. Mbeca ici tiko cia biashara. Nĩ arume makĩhĩa. Arume makĩhĩa. Na baithia barume matirĩ thoni. Sigoti tondu riu ri ngukora na muhiki ngamenya ucio na ni waku wa mute ngoya na tugacemanagia nawe uza gutire bara no mena evil and tend to the inherently I don't know abnormal inherently abnormal tondu ungiuga ati horo wa mundu ta ucio mundu ni arerwo ati nie ndi njui ya nja ni maica turaria nawe wacuhia ngure na wi gwake no urakwira ume uinuke kuo no take gukuruta nguo ciothe mundu urakwira ni maica turaria nawe wacuhia ngure ri uraruta kota ina ngiri njega we you must be very sick. Somebody is telling you the truth. Na kuthi no nginya uri githie ku. Ule ona kiria. Andu agwithukia nduraruta ngucio ndutiga guthie. Ule mundu ni aragwira wega. That's by the way, let me tell you. 90% ya andu aria mombitwo aya ri wiritu aya. Iyo ndio understanding yao ya life. Yes. Ati ndi hau ndi kira ndiraria. Muthenya uria ugeka ati ukagia kamutino. We heru borwa John rugaga oguo. Muiritu ucio onago uhana mbarathi unikite maguru. Papa cia we koragwo ithireire hau. Ati muthenya uria ugatwika ati nduri na sekeri. Muthenya uria ugatwika ati ni wanyihanyihiro. Muthenya uria ukambia kumwe excuses. Ni oguo ni mwarano your story nake ithiragira hau. It's gone. It's gone. Na gicunje kinene kia rume no moyo uguo no maigare ke ngone ojo wenu wekirwo uguo nie ndigia ke ngone okay. Asante sana, nimetambo pale the late alituachia a nice tune. Yes. Yeah, the life. It's a big tune of Karenjo. Michael Goge. Yes. Our spiritual leaders. Isari hogoyo. Hey hogoyo. They are bad examples. Goge na kene muici wa ngari. Na mwe wiraga akene. Neko dio. Nake korera kene thimu. Ya kama igere biashara. No, they are many. Many. Rero no gora mono. Yeah, because it is still happening. Yes. Tondu I don't know maheni ari angi. I don't mahena gi ari angi. I don't know maguthukirie muturire. Muthuri. Yes. Ndana kuhoroka kwena is good by the way, especially andu aya upcoming na ona atumia na family ici irambiriria kugia tunyamu tunini no agakorwo mwi ritho ni mugoitwo thi ni kiria ni andu aya maikitie matuko tondu me uiru. In fact even biblically ni hari rugana gorwa a young prophet and an old prophet and what transpired and what happened. Ndire gwethera rugano ru tondu turaria riu horo wa the prophets. Yes. An old one no ria hingicire the young one. Wanyita. And it is still happening even in our world. Yes. Wai koranga ati family nini ni kwiyakera yaka mugakiambiriria kuona andu angi tari role models cianyu mukaingirana nao na makamurenga maguru o uo mdogo Yo mdogo o uo mdogo na ndu kina andu gukira andu makionaga
Nwe nao andu ni mabakagia rimwe muno. Yani ni rona mundu kona tari ruru modero mwega, but you are not digging deeper. Yes. So after all you are supposed to dig deeper. Yes. Yes. Tio kuonaga mundu kona necenjia ngari. Ukaigua ate na maundu mani makoraga, especially the ladies now from upcoming families. Yes. Yeah. Kaiwa ni mwanyita na kuria taru kuria waikoraga ati ni rakenda rigu tamburwo ni aria mugikaranagia na estate. Ugo ni ukwenda kunyitana na andu angiri me estate ngimwiciragia iga iguru kidogo. Mokorego maguru tu. Mukara tari theru. Ogara tari omucetho. Yes. Wagu guthuka tu. Guthire. Tondu twina micie ikarite wega. Financially. No maundu maya mangi mothe ni moru kwisha. Yes. Ni mathirire. Kira mekete tu no bia menacio. Bia menacio. No maundu maria mangi mathondekaga mundu. Macio matitura thiini wa micie riku. Thiini wa micie yo. By the way, gutiuranagio cioria, gutiuranagio umako, wakinya thaa cigana muma nao, icio cioria itiuranagio. Aca. Na riwe hara na nyina agarenda kufuata acio. Na ciana cianyu no wengenye ni ngenge hau. Yes. Ndaracemaniria ngana madamu agahu. Metagwo madam. Madam. Mare kimaga mae nginya thaa mugwanja cio tuko we umuhinguragire. We kuura ciana. Ndiria acoka. Yes. Na ndarera nyina ngaria mwirage ati we ona urwo ni muthuri wake ndatindanagirwo na ndoyaga thimu. Ona keithi ndagithiaga. Yes yako. Ningĩ ni murenge kiria moko. Nete atangikira becha na cio nete atangikira. He can do everything for himself. Yes. We waiter. Hebu tupatie ni nyingine hapa. Na nyingine moja. Na ukuje na ice. Ice cubes. And your wife is not paying anything. Yes. Yes. Tondu uria kiri na indo. Uri na kanyamu. Andu acio mathiete magithukagia micii. Tondu kwao ni gwathukire. Yes. Kwao ni kuorire tene. The same. Ona mbena ya arume. We've seen men telling us ukaigua mundu ekwira ati wenda huragirwo thimu ni mundu muka. Ati we ekira nguo Friday boot. Yes. Agacoka Sunday hwaini. Arenda muikare ugu mukure nake. Ndera ndigikara ni ndu ngimwona akihura thimu. Ndu ngana akihura thimu. We na urenda gwaku muikare ugu na mwina wengenye. Yes. Mkona watoto wadogo. You are going to lose everything. Everything. Yes. No gutiote nginya kirathimo kia Ngai. Iyo yote itaenda. Ukiona gatari o itheru. Ukiona kama ni mchezo, ni wega kuragia ciuria no karoraga ati ona devices icio uraheo ri. Ne ciaku we. Tondu tare ure ria twakoragwo na guku na kacukuru ndire. We no twanacemania na andu kou. Na ni atumia ameko na tunyamu twao mena tuindo twao na ndio wekana mutumia ucio ni agukire na kahii gake hau eka muvugo agaigitwo wega na nikaige wega na nikaratumwo tari ngari gakanengerwo iratu ici cia mukanye nicitegetagwo tari ni openi na iko ni tari ni slippers kagire ati tondu ni anoga ni gwikira high heels. Riu ta imagine mukaguo ati maceraga no to cio. Mutimia to cio no murata wake. Niwe murata wake ora haku. Tondu we ndoragio gwake ndoragio iriku. Ni kumuria ni kimureka na mundu ucio. Gaka ni kega ni kangenagia tondu gatiri mahuthiro maingi. Na nyondo cia Ngai iria ti thiru ni hindi aratigire kuokithia. Ore ari. Ona ni ariganirwo. Ciana ciake ni nene. Yes. Iria nini cia secondary irikie na kou. Kumu drive na njira iria itagirire. Mataro maria kumuhe ti ma kiwango giake. Aca. Na riu tondu ni hindi ati no akiona riu na nirakimwira ati ona no marime gitunguru ati ari ma gitunguru kana ni igite ati anga nguku cia guthinja iundu cieho iundu kaga kwira tuma na ngania na ideas ciake cia iguru muno hindi o nikenda cio business idea na ma business ideas. The following day agarara gitahika ati ndagitahika ni mango ndamenyerete kunyua guo we iro njohi ni uria kumuhotiriria. She's going to lose it. Yes. Yes.
eventually mundu ucio muhe kindu miaka 2 kana mwaka umwe na nuthu magiko arugamĩtie family ndiko rugamĩte na nĩ no amuchoche by the nginya mwire aume gwaku kuria ni mawatho mana kuratinda makoragwo nake na ona kamwe promise akamwira ni ngugwethera handu na ni ngugwethera wira and all that ida ciana nigithe ndegũthio na mbere na gwĩthomithia ciana yes toka kwake unafanya nini no we gwake ndari auma tondu kwao ri gutikoragwo na murania hatire kindu kingi matigaritie tiga mbeca gutire ona family hatire ucio riu ati nega na reke tukameraga haha tondu saitani ndiye tu amuraika wake otheri we onage mundu au geciragia ati njire wate agutwarithiriria arenda ati agucagura we arenda gutigirira ni aku uplift ni aguteithia wone otheri guko tukoragwo na arume angi ukaigua mundu rume ucio by the way waima Friday agacoka Sunday na ndari na problem we agu ni amenyerire uguo na ni oroka hakuna na ari na indo pio na indo ni arenda riu ukambereria kuonaga ta indo cionagwo uguo we waima Friday ugoka Sunday tari go indo cionagwo ukambereria ugatho family karagara kana ona miethera-ini yo yaku Ngai ndangikurathima ngirathimo na nikiriro na maithori nimo maranginya mbere kwi mwene nyaga no rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũgathikĩrĩria even your circles ni kuri andu utagirwo gukorwo ni wega gukorwo na kirathi gĩaku na level yaku harĩ eri no kona andu amwe wa maroro uguo gukora ukona macoretwo x thĩinĩ wa ũthiũ wao for demolition tondu ona mũndũ ũcio nake ndangĩthiĩ kũraihu atangicenjia ki mithiire no cio we ni urenda ume thutha mutu ati niwe role model ino thikagiriria mataro make mundu ati okoni ta Friday teo mukunywa munywe na nowe uragura ndari na ruu nwanyita aikarite hau 11 wone ya thimu aure thimu iguria uroka thaa cigana wanyita uroka thaa cigana na 11 ya rucini we mwatinda nake akagirwo ni ndereva agatwarwo na nyuki akahoneria hang'ova na kuu we nae mugathie bara kwa mugagu magia hau family karagana egothuka tu mundu nwega uikaraga akiroraga kirathi gĩaku nĩ kĩrĩkũ na arĩa marakwa advice ukara level yaku nĩ ĩrĩkũ uroya advice kuma au mũri agĩrwo gũtũngana na mũri ũguo nĩguo kwĩragwo mũri acemanagia nake na mũri reke mũri acemanie na mũri andũ acio hega group makoragwo na nĩ marĩ WhatsApp group yao ya andũ marĩkirie maũndũ ma kĩmũciĩ tene na ũhoro ũgĩthira na atumia nao marĩkirie ũhoro wa kĩmũciĩ na ũhoro ũgĩthira rĩu ũcio nĩ ũrenda atĩ ũnyitane nao tu. There was a story and I got a sometimes back, and it was a very interesting story as much as it was a very bad situation. Mahida in Masio. Around I think it was around 2011 or 2012. Ngai akarathima Kata tondu hindi yo biacara ni ciakirutaga wira karathima Kata Kata yo gakiambiria kugea na tunyamu ne kambia kurehaga indo kuma ma outside ikiingiragia here nake incorporate now the wife now thĩinĩ wa gwĩtheremithia ki biacara the wife nae na tondu ni akĩambĩrĩria gũkĩarahũka rĩ akinyitana na mũtumia ũmwe mũtumia twĩtaga matarĩ azuri ndũkuona akinyitana nao rĩu akinyitana nake mũtumia ũcio nake akĩmuonia atumia angĩ wanyita aya metagwo rĩu empowerment ĩtagwo girl power wamĩona rĩu tondu andu ni oru ri na nĩ Kata andu ni oru na andu matiendagira andu wega wanyita those ladies tondu ni makiri na tunyamu twao ri ni mambataga na guku Naivasha
wanyita magathie kindu gitagwo mucemanio na ringi mekuingira kuu ta Thursday to makire na tunyamu makawacoka ringi ta Sunday tondu gutikire mundu kire na muri na murania. In that group the only lady who had a husband was that woman I'm talking about now. No wari na muthuri riria athire grupu ine yo magithie rita ria mbere ri we athire akimera okoro muthia Thursday mucemanio no wari no wa Saturday, me I'll come on Saturday. Doka Saturday and then I'll come back. And she did that. Agithie na agiwacoka mucemanio tone akingirire grupu icio ciake cia maicio. She came back. Acoka ri no akimenya riu agikiugwa maundu maria iguire na andu acio makere ndu yakirehera muthuri akimwira riu guku riu ni kuo ti kundu kungi ni kundu we have big ideas. Guku ni kuo. These women, by the way, their ideas are so bright. Ideas are so big. And maundu maria mararia ni maundu ma gwikuria. Anyita tumorogo ni sawa. Mucemanio cio ngi kibango ndukubango kundu kungi kubango na ibaceriko oyo ya magithire ri my ladies wakamchocha akamwambia there is no need ya gutindaga we ikaroha aria na muthuri waku mwire atiri we ni ugathiero rucio na gutikire undu muru ukire ni tukire ni undu wa empowerment. And they even called the husband no akiona kumuhoreria cia kuru ni ithu twinake kogo ndukamake kana hine gukiurorire mathaa mathianga ri tondu mucemanio riu ni ukirikire cekinya kindu ta thaa 3 guo ri akiambiriria kuona ni kwambiria kwi maundu mambiriria kuhandika kwina andu maroka mena nderu na ithuri majoini mucemanio ri uyu na akiambiriria ku introduce wanyita this is Mike. Say hi to Mike. Say hi to this. Uyu nake no waga ni computer engineer. Uyu wa developire code ya kiria ya M-Pesa. Coding ndo weka coding. Now ni mwana kambuni ile itago kina. Wendagia kiria potaga andu. And the night became a night to remember. And akiona na atumia aya matiraraga mukawa asa mathondekagirwo to tents weru nuona maica macio ni maica uraya no riu ndamenyerete maundu macio ndari akoma tentini ndamenyerete ndeto iyo ati okumukawa-ini ri okumukawa-ini o matikurara mukawa thiini acha maguthondekerwo tent marenda tents. Now you see yo maisha wetin muchuri netiguo. And it happened that o miarangio-ini ndo njira no thiaga ekora o kugatagati-ini njira igikatia ni orire njira na mutumia uyu ri hindi no ngimeguthie mucemanio o wa mu introduce te akimwira atiriri we nawe ri mundu akigaruragira ngima na ngando we nawe netiguo nari wagituika indoctrinated iundu-ini iriku iundu-ini akiuga ne sawa na makiri atumia makena indo tia tworo uguo. So even the people who are coming are big people ni andu na very loaded. Rĩu rĩ harĩa uhoro ukagira riu ukarehera thina ni atiriri atuika introduce na akireherwo tondu we ndehota wetu wa muthemba ucio ija muno mundu tanyuaga thigara kwirutana yake ya kugura kuhewa heagwo kana mundu nyua taru ukigwa muthoni aranyua bangi umenyeti yake areguriire ni mundu ramo introduce kana ikoe mwene She became introduced now. But can I tell you that night mundu ucio areheirwo akiinuka tondu mutumia ucio ni ainukire the following day riu akiinuka ainukirie murume murimu completely planned anyita executed and finished. HIV positive. Yes, that's the one night
gwika undu atari eka ringi na kwinyitithania na andu aria tu ati ni arata ake not realizing that mundu umwe enyitithania nake was our enemy tondu saitani ni atu wa muraika wake otheri very sad yes tuhoe ndo horo cio very sad Buthoni hoera mutumia ucio macio no utema hoe but it is very sad. That's exactly what happened. Okay, imagine now from there ati ni aguthie na nuona mokita makanyita na murume mambiriirie kahora magoka maraizite kahora then ona mundu renda kumoneta arenda kumahe lift maigire lift mambate oro abate oro rimwe tondu mambate mena murume tondu hari ni abate wiki abate na lift ewe but little did she know and I'm telling you riu ringi na ringi nikuigure ndiga it's good to question na ni wega kurora niha uratonya ni ari kwacio urenda mutwarane nao tondu maundu maya ni maundu makorete ona andu atureta ru family ici nini andu aya me thiini wa kiria wa middle class inawapata ugakoraga ati ukigeria gutengerania na mundu ni wate family yaku na gwaku ni gwathuka and blessings anoroga there riu kambiriria kuga he mundu aire njata ni ukuga tondu riu hauri ni kuga ni njata yaku yairwo mwiritu wa wira aire njata kana ni guikirio he kindu waikirio maroho aikirio ati tondu ni itagikoragwo na maundu macio gakwire andu bararuta na mitugo na guku na ni miena eri I'm not talking about ladies I'm talking about even men men twina men aingi muno mathukiirie arume ari angi miturire na kwanja na nyamu metaga mathuropas korwo ara tu Iwaga ni Kata. No tama mune amenyaga muhiki ucio anjire mundu ni amuiri ihinda iraya. Anjire murata wake ni amuiri ihinda iraya. Koguo ni amenyaga uri ekaga hihi onete kurais kuria wambiriria kurais. Akimenya uyu I'll tame them. I'm going to na gumutemue na nginya muka. Na watem. Mote motu. Tatemiwa kana andu guku. Athie kuria mundu agorende kwenda ngoma na riu thina ni ati ni we story te mutumia ucio ona gutiri kundu angihota kumiheana ugeanira ndangimiheana so akwamba aikare agigwigakinya gutuika ati ona ni mamenya mena murume no ahirire arike kuhiru niguo angimiheana and it will take eons nigetha atuike ni ahiru. It's not a joke. Andu meho metiari guguthukiria muturire wambiriria kabiacara kambao mundu ambiriria kuona ni uroka wega wambiriria kurithia ndomba mundu ambiriria kuona ni aroka wega ni uroka wega wambiriria kuona ni bia ciaku here and there nake mundu amenya we ni ukuinamia you are going down ndiroreire and I'll make sure that I take you down wambagiriria kuona grupu icio ukona kuria mwathie andu acio maroka we uroka we wika makuria niki muthuri kai ndore mundu ngeta ndukireke uyu na magukite no uyu ndukiarie ngigia no uyu mwiga na tondu cio kaigwa we mwega muno tondu ni undu mwega kaigwa we mwega muno tondu story riu metha ni story ni cia room atari tokinywa whisky mundu acoke gwikire konyak ezona orogire zona miromo we uthiete kuu wikire wacoka ningi watugwo na iringa na ndure na mahia tondu hena mundu uri urakirugamirira mabili we arauga ciothe cikirwo ona ndaroraga ciothe cikirwo ngirathi imwe ciothe biro cia methe no ndio uratinda nja na thimu ukiuririria rori ikinyite ha ya boru rinde ikurukitie boru ukamenya kabiacara kau ka rori ona ndio ukambiria gwathamia kanua hau ukimeraga ati waita rori imwe ya boru igutigagiria kiria 200 mathate mone araigua kamenya we ndirabatara muthenya umwe njothe tuindo I'll take you down na go take down undu guturoririkanaga na ni akiui au ikiria through pass ni aramenya mundu ucio no ni arakimenya Soka kwambia kumwira ngacia thire ngacia ikurukia ndikwenda ngoma kai we utoi maundu ria maikaraga riri uthiaga uguo utangimenya kwigita kai mundu utari we coka gicagi akwira uguo ni wikete
Wiki ate. Tubishire mweri uyu a Merry Christmas. Onaguo. Atobe to take 1 minute silence. Yeah, nedo mweri uyu athiko 79. Nedo mweri uyu tondu nui mweri uyu ni extension ya December. Yes. Some of the decisions that we made in December are still catching up with us. Especially maundu ine megie finances, makonania na finances. Tona akwandiki moka magi kuhe haria tweditu ati nigetha ukione cia thiguku. Ona mundu rajiria atiriri. In fact ni uria ondu muragia muthuri wake muria wi thayo. Arajuria thayo ngiuma kona ni thimu-ini. Thayo ngiuma go tari thimu-ini. Tondu riu muria ndore naguo. Aya ndire naguo. Neke dingi aja kawe urutite kuwe ukorwo urutite ku ndamuria ni kanja atiriri ko tathikagiriria ke ningi bilioni 3 ni iregetia kunywa mai ike 11 ni iranyuire mai na saimbo korwo wina ungiuruta ku. And Duale said that he cannot resign. Yes. Yeah. That guy said no avutirwo nera mambo andikire. No, that guy is one of the people methe-ini wa wathani uria wikuo. Araigire atiriri. Wenda makio ati bilioni 11 ni ndie. Na arauga he bilioni 11 ithathatu iritwo ni ma private hospitals. Yes. Arauga mathibitari ta nara magweta ndaigua ni marite kindu ta milioni 500. Nginya ndiraigua nginya thibitari ici cia makanitha. Ni irete ona cio ngai ndaturaga ku. Ona cio ni irojete. Seriously andware. Seriously andware. Na ongecoka warie tondu ni ngiaragia na andu eri atatu aria mena mathibitari nao ri makwiraga gutire riu ningi kindu giatwikire kirito ningi tohoro ucio ningi wa sa no wa kindu gitagwo riu guclaim kuma kuria. Listen, when you are doing a legitimate thing, nwanyita, it's very difficult. Era acio atiriri acio mera ona araugire atiriri acio marega ni marahinga thibitari ri ni aria maraturaga matuiyaga koguo era arata aku mahinge thibitari. Every now and then complain ati gutire kindu giko gikiritu ta mbeca cia gutuka ruri cia makinyira. Urari uhoro wa gukiremu we nduthikangiririe uigua andu uhoro uri urathie na mbere we urari uhoro wa gukiremu riu ni uhoro muthiru wanyita koguo riu kira murakiremu niki ni mbeca thaisi ungithie gutweke ati ni urenda nginya operation guthinjwo wanyita thiine uri gwathie thibitari wa private macini yo waihuria uti uhoro wa guthinja na ndu ihuragirio hau ni retia opinion ya ndagitari wa keri utari wa thibitari yo nigetha sa eruta wira No, let me tell you. Whatever Kenyans are going through, I think it is ni kindu kiiganaine tu na heo. Kindu kiiganaine tu na mwaki wa ofiriti. Tondu can I tell you? Ni waima haha. No watoroga thibitari ya nau hanyu ringi tuge ni private wina sha no anyita sha ino no ikurugamirire guthinjwo to a certain degree tona ndikiri haga mbia ciothe ndagitari arike gukini auge ni urenda kurutwo gakinyamu karia getagwo kiri ari appendix ni urarutwo ni kaihuru kanyamu kau ri no anyita sa igacokia message kaigatiriri ni renda another second opinion ya ndagitari ungi utari wa thibitari yo nigetha itikire kurugamirira koguo murwaru ucio niagiriwa arutwo thibitari-ini ucio atwarwo thibitari-ini ungi acecwo no anyita nigetha acokio thibitari-ini uria riu na report itumwo ni ndagitari wa thibitari uyu ungi nigetha riu saa itikire kuriha uthinjwo andu maragwira bara ugicoganirio urio mundu ni akenere ugima mwega wa mwiri ona mbeca utari na mbeca ugakenera ucio tinduri handu haragutura uria andu aria maratoro mathibitari na marathie mathibitari uria mathinite ndari na murwaru ungi ndiraragia nake just the other day akinjira riria atwarirwo thibitari ri atwarwo thibitari erirwo aihurie na arihe mwaka arihe mwaka
ari hamwe kari kou thibitari-ini ucio ri akoretwo ni kuneka unikire koguo akoretwo agithondekwo akiheo painkiller wanyita ni painkiller na gya kuria painkiller na gya kuria wanyita maroka riu nigetha riu akiume nigetha ke atia aume atuike discharge sai rauga atiriri na noigwe nerihite mwaka ni eri wa register na kiri ha mwaka ucio sai raiga ndingiriha no irihire ati mwaka uyu ungi uyu uroka riu uroka yetereire aunike ringi riu oi ma utita zekoto nekoru na noi can I tell you undu uria ukoragwo wi thina uria munene muno wa bururi uyu ni uria igwire Njung'wa akira ogamba etagwo ogamba na PS wake ati maturaga wabici yes ucio niguo thina uria urita bururi uyu nginya ugathira tondu andu amathondekaga policies aria mathondekaga policies maikaraga Nairobi aria marathondekerwo maikaraga icagi you are getting it? Yes. Aria mathondeka policies ici na magoka na maundu ma tondu na gutiko taru kono woririe kone tuoririo uhoro wa NHIF orie majority of Kenyans mangeigire no yes mangeigire reke tuikare na NHIF ithondekwo nyamu yari ya ciringi milioni 700 yagerithio yacokire kuria bilioni 104 yes no anyita leo bilioni 104 muite igaga atiriri icio ni kunywa cianyuire mai ikenywa mai icio 104 billion yes icio ni cianyuire mai now add another 11 billion yes thina wa utaratara ucio riu kugatiriri scandal eno ri it is running deep yes it is running deep na ndugecirie let me tell you wega wa Kenya ukoragwo ari umwe hiti ciarikia kunuha thakame itiumaga area-ini iyo ona hangithambio itiumaga na ni kwenderageria kuga atiriri thaa ici ri ona mbeca thini wa NYS no iraiywo tondu hiti ni ciakiria atia ni ciacamire thakame ndugecirie atiriri ni rio rita ria muico ati ukuigua cai iraiywo ndugecirie you be surprised yes you be surprised we ngoja kwanja tuka mwaka wa ithurano ndu andu othe riu matumaroka marora wa ithurano ni ukaigua ninge thirikari ika uiguage ati ca ninge ni rairwo bilioni inge thate kindu na nikio uiguaga hingo ciothe a Kenya makiuga bururi gutire mundu uregaga kurengwo igoti no riu thina cia atiriri wona warengwo igoti riu tondu cia mbeca undu cia muthemba riu to ati ukaigua bilioni 11 ni ciagite ugacoka iguaga ati ciana capitation ndirathie thukuru ri mundu acoke agwira karenda kungania trilioni 10 ri ndwire maundu macio riu ni maundu me east na west yes you are telling us about 10 trillion where else tuthirahota ku account iria twina cio iria ciaingira ona icio 10 trillion ona ngituika ni wakihota kungania ri ni ikagutuika accountable icio ni mbeca ingithi na mundu umwe trillion 10 bururi nduri tha icio ni mbeca ingiunanwo ni andu ana kana atano nduri tha no horo thire tondu kwanja riu icio niigua ni savings icio ni savings icio ti current etagwo current expenditure kana recurrent icio ti recurrent asa icio ti mbeca iro ati ikihuthagirwo muthenya asa icio ni kakagina kaigitwo au nega ngunano ni andu atano mauna ni mundu cigana ithatu na 3.3 trilioni 10 cingunanwo ni andu atano cingiuka cigana trilioni igiri ni atu ni tuvia tunini tupesa tunini mundu uyaga umenyete kuya bilioni 11 cia ti mbeca cia kuria ati nguiga ku bururi uguti andu ungiuria mbeca cia kuiga bururi ati ungiuria we tareka ngwire no nginegerwo ungiya milioni 50 we unengerwo milioni 50 ona no urute nguo ungiamba kugurukira hau ni kwamba kurigwo kuiga ku nduri na andu akuiga milioni 50 muthuri na tondu ngikinya kuiya icio ni kenera connection ndina cio ri niguthi guthamia mwana wakwa mwe room yake ndicihingire ku itigagwo ku na nyonaga magika morning raid na night raid itigagwo ku nigetha ati ukaigua ati ikwonekire milioni akacigana asa icio iko cigire tu ni yo ni fruit ndigwa nigire kana na dola cia kunengera mama kiria cia thoko icio ni mbeca cia mutumia cia thoko icio ni mbeca cia mutumia ungirengerwo ndakwira ungirengerwo thaa ici kata ungirengerwo milioni 50 cia kuiya muiye milioni mugane unengerwo 50 we ongiurura guku tauni utari nguo ukiuragia andu cigagwo ha nigera gwa kuiga ndogera gwa kuiga
mbeciria maku matimahingo kuo timatureine njira iyo na hatira andu makirite makona ati no mone milioni 50 cia kuiya inyitanite utarirwo go kauva kana gataragwo ka milioni unengerwo 50 ndakuhe ugicoka uthibitari kuria ugikirwo kiria njira ngari urio kaiga ati okire na mbeca aringika Private school